Rũriĩ rwa nyamũ rwa Masai Mara nĩ rumwe rwa rũriĩ rũrĩa rwanatugwo na ngerenwa ya gũkorwo rũtongoretie harĩ motungata maruo thĩinĩ wa thĩ. Still camera. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte ahũri biacara iria yegemaine na ũgendi kũgunĩka makĩria mũno ihinda-inĩ rĩrĩ tũrakuhĩrĩria mambura ma Christmas kũrĩa namba ya agendi arĩa maracera ithiĩte na mbere na kuongerereka. Gavana wa Narok Samuel Tunai nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde akiuga nĩ ũndũ wa gũkenerera kuona mabũrũri matiganĩte no marerirĩria gũcerera bũrũri wa Kenya ona thengia ya wagagu wa kĩũteti ũrĩa ũragũmĩire bũrũri. The British government, the American government, because they didn't issue very serious travel advisories, because that is what really affected the industry. So because of those reasons, really, we had no serious cancellations. So we operated. It affected probably approximately 20% were affected. Now, the impact was going to be next year, because the effect was going to be bookings for next year. Things are looking good for now, and we are looking for a very, very good season. Tunai nĩ ongereire kuga hau kabere biacara cia mĩkawa ĩno nĩ irahotomete na gĩcunjĩ kĩa 20% kũrũmĩrĩra wagagu wa mbere hĩndĩ ona thutha wa ithurano bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.